Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na acio ũrona thutha wakwa nĩ atumia na airĩtu kuma gũkũ Mũrang'a arĩa kumana na icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP mũthia-inĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire gũkũ Mũrang'a, marakiuga hihi nĩ arakorirwo akĩingĩrĩra kana hihi gũkĩgweta atongoria atumia gũkũ Mũrang'a, kwanjia o Minister Alice Wahome, gũthiĩ ũguo nginya mũmbunge mũtumia wa gũkũ Mũrang'a nĩwe Betty Maina, na mũmbunge mwamũre Sabina Chege. Maũndũ marĩa marauga hihi nĩ aragĩkorirwo akĩingĩrĩra ũtongoria wa atumia. Ona njĩra nguhĩ kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV, marĩtwa na hihi nĩkĩ kĩmũrehire haha? Marĩtwa njĩtagwo Virginia wa Wanjikũ, na tũkire haha tũnyitanĩte ta atumia a Mũrang'a, atumia ethĩ na atumia aniaraniaru, tukienda gũkũmithia ciugo iria ciraririo nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ũkĩmenyaga atĩ CS Wahome athurĩtwo maita matatũ gũkũ Kandara constituency, agacoka kayo wĩra nĩ president witũ William Samoei Ruto, agatuĩka waziri kana agatuĩka CS wa mĩgũnda. Ihinda rĩrĩ atũrutĩire wĩra mwega ũguo, we nawe wakinya wenda kũmũ intimidate na ciugo ndũrũ mũno kũruma atumia. Mũtumia ũrĩa wathurirwo kaunti ya Mũrang'a, Mheshimiwa Betty Maina, ningĩ waingĩrire ũkĩmwenja wĩingĩrĩte rĩu kinya bedroom kũmenyaga maũndũ ma atumia. Nĩ ũru mũno ukemeta njangiri ukaruma Sabina wa Chege ukaruma Veronica. Kaya pana angĩkorwo wĩ mũtongoria tigana na atumia a Mũrang'a, tigana na atumia a Mũrang'a. Nĩ ngatho ona njĩra nguhĩ mawoni maku. Niĩ njĩtagwo Felicia wa Ng'ang'a. Muthenya wa muthi ndirĩ mũndũ mũkenu thĩna atumia ũratwona haha. Kĩndũ kĩrĩa kĩrandura mũno kĩũria atĩrĩrĩ, sana akaingĩra waziri aingĩte kwao Nyĩrĩ nake mũkaimĩte Mũrang'a, arenda tũcenjanie mũndũ acoke kwao. Nĩgetha tũikare twĩna ngoro njega, atumia nĩ maheo itĩo. Tawa Pauline Kĩnuthia, na niĩ njũkĩte haha twĩna atumia aya nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrakarĩte nĩ ũndũ wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo akĩingĩrĩra atumia. Na no njuge atĩrĩrĩ na ndĩmwĩre na heshima nene na gĩtĩo kĩingĩ, ona atongoria cia arathiĩ nao atumia rĩ, mũbatiĩ nĩ kũiga Rigathi wa Gachagua bandũ mũcire ta andũ maramenya kũrĩa marorete, na nĩgetha mũmũkanie ũhoro wa kũrumaga atumia. Nĩ ngatho na nĩ mawoni ma atumia acio kuma gũkũ mwena wa Mũrang'a. Ngĩgũcokeria mwaro kwa ihinda rĩrĩ, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Atumia